Nyita ciana. Itua-inĩ rĩake, mũcirithania Mwangi Njoroge wa igoti rĩa mĩgũnda rĩa Naikuru ahete arĩa matũire megwatĩire mũgũnda wa ĩka 20,000 na ũrĩa nĩ wa amemba a ũtheri wa rari ihinda rĩa thikũ 30 makorwo meherete mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo arĩa marĩ ene macoke kwao. Mũgũnda ũcio ũtũraga na thĩna, na ũtũraga na thĩna nĩ ũndũ andũ acio mokaga kũrĩithia thĩithia ũguo, tondũ moimire na nja magoka kũrĩithia, marĩithia magatua hau tarĩ hao. Koguo itua rĩa igoti nĩ rĩega mũno, mũndũ ũcio wokire kũrĩithia na agatua nĩ gwake rĩu ehere. Hĩndĩ ĩyo macokaga tondũ mũgũnda nĩ wao, gũtiarĩ mũbango wa thirikari, rĩu nĩ igoti. Rĩu no nginya thirikari ĩbange ũrĩa magũcoka, nĩo meĩrĩte mũgũnda nĩ witũ, reke tũthiĩ. Itua rĩrĩ rĩgĩtũma amemba aya gũcemania itũũra-inĩ rĩa Kĩmenderari nĩguo gwĩbanga ũrĩa megũcokereria mĩgũnda-inĩ yao, gũkũ makĩendekithia thirikari kũmateithia nĩguo kũgĩe thayũ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Mheshimiwa Kithure Kindiki oe ikinya na wabici yake nigetha arute wĩra ũcio, wĩra ũgũkorwo ũrũgamĩrĩire andũ a ũtheri wa rari. Tũtirĩ tuoya mĩguĩ, tũtirĩ tuoya matimũ, tũthiĩ tũkarũe. Rĩu tũkwenda kĩhoto, thirikari ĩrũgamĩrĩre andũ macokio mĩgũnda yao. Nĩ ngucanio ĩtũire magoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Ikundi ici igucanagia na rĩmwe gũkagĩa ngahĩha rĩrĩa amwe marenda kũrĩma mũgũnda ũyũ, no kũringana na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara, thirikari nĩ ĩkũhotithia mĩhang'o ĩno gũkinyanĩra. Mabange committee ya security, mabange committee ya welfare, tondũ gũkĩrĩ andũ akũrũ mũno makũbatara kũrorwo ũrĩa magathiĩ kũu, no arĩa marĩ na megutha rĩ mambĩrĩrie. Koguo thirikari ĩno nĩ tũramĩcokeria ngatho ona hamwe na igoti, tondũ tũronire matuĩte kĩhoto kĩama na nĩ tũrakenio nĩ ũhoro ũcio mũno. Itua rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio nĩ amemba arĩa matũire marĩ athami, na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe magĩbanga gũcokereria kũrĩa kwarĩ kwao. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũigua atĩ cira ũcio nĩ ũratuirwo na kĩhoto. Ndamenya twanathiĩ mũgũnda ũcio wothe wa rari, andũ acio magoka magatũhũra, ngari ciothe ikahũrwo, tũkainũkaga tũrĩ amwe me marĩ atihangie. Ngucanio cia mũgũnda ũyũ ciatũmire matũũra ma mwena ũyũ wa Rongonoti na Maĩ Mahiũ gũtigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere, na rĩu thirikari ĩkĩrongoreria gwaka iganda gũkũ nĩguo kũguna arĩa megũcoka kwao na arĩa mariganĩtie. Ũguo noguo tũroiga, nĩ neighbors aitũ, tũgũikara na thayũ, andũ maikare kwao na arĩa angĩ maikare kwao, na kĩhoto nĩ atĩ andũ a Guathu arĩa me mĩgũnda yao ona nĩ masympathizaga na ithuĩ, makoria nĩ aya moimaga kũ, tondũ o me mĩgũnda-inĩ yao as our neighbors tũtirĩ na problem. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Rongonoti Kariuki. nĩyo yarĩ ward.